Omwe wa mihenge ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgũmĩra arĩmi aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria wagi wa thoko harĩ magetha mao nĩ ũhũthĩri wa ndawa nyingĩ gũkĩria gĩthimi, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmahingĩrĩria kũingĩra thoko-inĩ nene cia kĩmabũrũri. Na nĩ kumana na ũndũ ũyũ rĩu thirikari kũgerera ministry ya iganda ũnyitanĩri-inĩ na ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya nĩyo EU yambĩrĩirie mũbango wa gũthomithia arĩmi guothe bũrũri-inĩ thĩinĩ wa kaunti 12 igũrũ rĩa ikĩro iria mabatiĩ nĩ gũthingatithia muoroto-inĩ wa kũgomana na mabataro ma thoko ici. I equally want to call upon private sector to utilize this opportunity to upgrade their production capacities and ensure they supply agro-food products in accordance with the requisite standards for public health protection and market access. The Kenya window is being implemented by UNIDO and it's 3.7 million euros approximately. Ũhoro-inĩ ũngĩ, nayo bodi ya kambuni ya ũtambia wa thitima bũrũri-inĩ Kenya Power nĩ yamũrĩte Bernard Ngugi arĩ ta mũrugamiriri munene mwerũ wa kambuni ĩno. Ngugi anatungata ta manager munene rũhonge-inĩ rwa wendia kambuni-inĩ ĩno na gũkorwo akĩiyũkia matamu ma ũtongoria kuma kũrĩ ũrĩa ũrarĩ mũrugamiriri munene wa ihinda Jared Otieno, ũrĩa woire ithenya rĩa ũtongoria wa kambuni ĩyo mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka mũthiru thutha wa ũrĩa warĩ mũrugamiriri munene hĩndĩ ĩyo Kenta Rules gũtigithio wĩra agĩkuruhanio na ngukumio thũgũrĩ-inĩ ya transformer iria kwĩrĩkanaga ciarĩ cia magendo. Na mũthia bũrũri wa Kenya nĩ wanĩrĩire gwethana na aigithia a kimbeca nĩguo gũtwarithia na mbere tabarĩra ya wenji wa maguta mwena wa Turkana. Mũrugamiriri munene wa kambuni ya wendia wa maguta kuma kambuni-inĩ ya Shell gũkũ bũrũri-inĩ na ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno Brian Muriuki nĩ atĩ mũigana wa $2 bilioni 2 nĩ irĩkĩtie kũhũthĩka tabarĩra-inĩ ĩno gũkũ waki wa mũberethi wa gũthereria maguta kuma Lokichar nginya Lamu ũgĩtanywo gũtirĩhwo mwaka-inĩ wa 2023. We'll be approaching commercial banks and export credit agencies and looking at financing a significant proportion of that pipeline, pure project financing, and the rest will come from equity from the partners. Wendia wa maguta ma Kenya mũigana wa barrel 250 wambĩrĩirie mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ, bũrũri ũgĩtanya kũruta barrels 500,000 gũkinyĩria mweri-inĩ wa 2 mwaka ũkĩte.